Mahoya Marushine, thĩinĩ wa Theophilus TV. Bishop John Githiri. Bye bye. Theophilus TV. Ngai muiguatha. Uyo thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga. Wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua. Na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Ndĩrirĩirie gũtwarana na andũ. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku. Ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ na araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa nene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩkĩgarũrũkaga mũndũ. Nĩkĩagarũrũkire Musa. Nĩkĩagire gwathĩkĩra Nuhu. Na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Musa. Nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah. Nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli. Ukiuma kũrĩ arĩa akuũ. Nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ. Ona marĩ na ũnabii mũritũ. Ona marĩ na ũtungata mũritũ. Matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire. We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire. Ukiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ. Na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana. Nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana. Nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame. Nĩ ruo rwarĩ rũnene. Rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra. No gĩcenjerio matonyo. Mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno. Nguo ciaku ikĩerũhio mũno. Ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tuthiũrũrũkĩirio nĩ ithu o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church moko-ini maku, ndiri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Theophilus TV moko-ini maku, tondu ni kigongona giaku. We wi murata wakwa wa hakuhi, igithondeka ndugu na kirindi gia thi no githinikanie, no igithondeka ndugu nawe nduri hindi uri ndiga, ndi mwagiriru na itari mwagiriru, tondu ni uri tha tutigithukanie na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio athunagogi ya saitani. Jehova tutigithukanie na aria mari uthu na ithuĩ na aria mari uthu nawe, nigetha wira waku urutike na ugacire. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aria Ngai kigongona kia mamumiranitie ngoro nao matari uhinga kana ruthuro kana rumena. Ndaria kirathimo iguru riao, kirathimo giki gikinyirire aria mari aitu, gikinyirire aria makwendete maria kigongona giki, na aria marajigua na aria marathikiriria mumiranitie ngoro nao mari mĩciĩ-inĩ ona mari ũtungata-inĩ, ona aria othe turi nao thĩinĩ wa kigongona giki, ona aria marugamite mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondu wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kirathimo iguru riao nĩ tondu wi Ngai. Jehova, tweruhirie uhonokio, tweruhirie muonere wa maundu, tweruhirie muiguire wa maundu, tweruhirie mwikire wa maundu ni tondu ni uri hinya na uhoti, we Ngai uyuritwo ni tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gaturume, ndahitha cioneki ciothe cionetwo ni itugi cia wira waku Mwathani na thakame theru ya gaturume. Ndahitha ruo ruothe rwi ngoro-ini ya andu aku aria wendete ni tondu wa ruo rwa kigongona. Jehova, ndaruhitha hariwe, na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Ni njui ndutiganagĩria andu aku aria makwendete na aria makwihokete. Ndugatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra ona ciana nyinyi. Ndukamatige ruo-inĩ, ndukamatige thĩna-inĩ, ndukamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao Jehova, nigetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondu wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio, tũngĩthinĩka na tũthire. No tondu thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wi Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wi Ngai ũtacenjagia na wi Ngai ũtagarũrũkaga, na wi Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao, reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondu wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti-itherũ wĩ Ngai ũringaga ciama, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia.
nĩ thengio Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ nĩ ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengio nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima na wega mũtheri, no tugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengio Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bishop John Githiri. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ twakwambararia mũno na twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twahoya gũtherio nĩwe na twahoya kuamũrwo nĩwe. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haha tũgomanĩte nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mahinya waku wonekane. Haha tũgomanĩte nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Ithuĩ mũthamaki na mũrĩithi mwega tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. No nĩ tondũ wa tha ciaku na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ tũhotithĩtie na ĩgatwĩhokera Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩgatũthambia, ĩgatũtheria na ĩgatwĩhokera kwaria kiugo kĩ muoyo igũrũ wa ngoro iria cinamĩte. Kiugo gĩaku nĩ kĩega nĩ tondũ nĩ kĩũĩ gũconga, nĩ kĩũĩ gũicũhia, nĩ kĩũĩ gũcokanĩrĩria. Na rĩu Ngai wakwa mwathani wakwa, tũrĩ na athuri aya tũnyitanĩte nao, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũnyitanĩte nĩgetha twambararie mũgambo waku na tũnenehie kiugo gĩaku igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na maruo na andũ arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte mwathani, nĩ kũrĩ andũ maiguĩte mwĩrĩ ũru, nĩ kũrĩ matũmĩte prayer request thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciakwa. Ngai wakwa mwathani wakwa makiuga tũmaririkane nĩ tondũ wa ũhoti waku. Angĩ marwarĩtie ciana na igakoma mathibitarĩ, angĩ marwarĩtie athuri na magakoma mathibitarĩ,
angĩ marwarĩtie atumia na magakoma mathibitarĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, twanengerana andũ aya othe marwarĩte moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya mathibitarĩ tũĩ na mangĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai wakwa mwathani wakwa angĩ tũĩ na angĩ tũtoĩ. Othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwene thayũ na nĩ ũrĩ ũhoti mwene gĩkeno. Twaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe arwaru. Twametĩrie hinya wa ũhonio ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ithuĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũreganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndaimono rũcinĩ rũrũ, tũkaregana na wara wothe wa ndaimono, na tũkaregana Ngai wakwa mwathani wakwa na ũru wothe na mĩbango yothe ĩrĩa Saitani abangagĩra andũ aku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku mwathani, Ngai wakwa mwathani wakwa, ririkana hinya waku nĩ wa kũhonania, ririkana hinya waku nĩ wa kũhotana, ririkana hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ ũtũkinyagĩrĩra rĩrĩa tũrĩ na maruo na rĩrĩa tũrĩ na mathĩna. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Ndahera mehia na mawaganu, Ngai wakwa mwathani wakwa, marĩa me makwa na marĩa marĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ nĩ twendete mwathani na nĩ ũtũiguagĩra tha. Ũtũgomithanĩtie nĩgetha tũrahe na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ ririkana arĩa marĩ na maruo na arĩa marĩ na mathĩna. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ ti itherũ, na kũrĩ makomete mĩciĩ-inĩ nĩ kwaga nginya mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ twĩhokeire kũnyitĩrĩra ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twĩhokeire kũnyitĩrĩra mĩoyo ĩno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ririkana aya othe mwathani matũmĩte arĩ prayer request, matongorie meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao. Ndanengera na ngoro cia andũ arĩa maramatungatĩra. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũthuri, mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũtumia, mũndũ nĩ agaga thayũ onete mwana wake nĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ. Ndamanengera nothe moko-inĩ maku na ndakwĩra ũmahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, Ngai wa igũrũ. Kwĩhokeka nĩ gwaku, mũrĩithi mwega. Na tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ ndũcenjagia ona kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũrĩ tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya. Ririkana arĩa othe marwarĩte. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ĩramenyekana na angĩ ĩtaramenyekana. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ona angĩ mahingĩrĩirio mathibitarĩ nĩ tondũ wa bills. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, igua tha rũcinĩ rũrũ. Twarũgama mwanya-inĩ tũnyitanĩte na ndungata ici mwathani, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na ruo rũrũ, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na mathĩna maya, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe maragerera ruo-inĩ rwa mĩthemba yothe. Jesu kĩgongona gĩtheru. Na tondũ kũrĩa guothe wacera wĩkaga wega, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ twakũinamĩrĩra. Tũgĩkwĩra ũcere mathibitarĩ maitũ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩa moĩkaine nĩ andũ aku na marĩa matoĩkaine. Tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ wa hinya waku, tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhotani mũingĩ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wohoranaga,
wĩ Ngai ũrutaga andũ ndwari-inĩ na mĩrimũ-inĩ, wĩ Ngai ũmarutaga mathĩna-inĩ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Honania rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ĩkĩra na hinya mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ruo rũnene Mwathani na maithori maingĩ marĩa ndũnganĩte namo thimũ-inĩ ĩno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thengia maithori maya, igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, igua tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, igua tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra tiga harĩ we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ warĩ ũringĩire kĩama, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ warĩ ũhonetie, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ warĩ wĩkĩrĩte mĩĩrĩ ĩno hinya, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima ũrĩa ũtũhete wa mwĩrĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya, kũrũgama mwanya-inĩ na kuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jehova nĩ thengio, o ũguo wiki tu nĩ twakũinamĩrĩra mũno Mwathani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, tũtigũtigithĩria kuga wĩ Ngai, tũtiriuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikuma wega-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno witũ, na we wĩ Ngai thayũ witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrutĩte mathibitarĩ, nĩ kũrĩ atumia makoretwo makĩohoka mũkareka mohoke wega. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ kũrĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, atumia marakometie ciana nĩ tũmĩte maheo marũtha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ athuri marakomete thibitarĩ Mwathani, na nĩ moimĩte o, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Atumia taguo na anake na airĩtu taguo na ciana nyinyi, nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũmakania, nĩ wĩkĩte maũndũ marĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũtũgĩrĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Rũcinĩ rũrũ wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie. Mĩario ĩrĩa tũngĩaria nĩ yaku, reke tũgocithie. Tũhe mbuguĩro mũrĩithi mwega, tũhe nĩ ũtaũku wa maũndũ mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, thamakĩra meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha. Tũgitĩre Mwathani, tũrũĩrĩre. Nĩ twanathĩrĩrio gũthira tũkaga gũthira, nĩ twanathĩrĩrio ikuũ ikaga gũtũkinyĩrĩra, nĩ twanahoerwo ũru Ngai ũgatũtirĩrĩra, nĩ twanathinĩkanio Jehova ũgatũnyita guoko, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bishop John Githiri. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma.
ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ. Twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ. Gũtiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarigicĩria na thakame ya Gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma gona aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ no nene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo ũhandĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũgĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgo na ũragũri. No ndĩroimbuthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũũra rĩrĩ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru, makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. We ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, itũũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete. Ndeganĩte na hinya no thamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono. Ngaregana na hinya no hoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana. Gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa. No we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũũra rĩrĩ Mwathani no rĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra andũ itũũra rĩrĩ tha. Wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia. Ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ. Nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru. Tondũ nĩcio tũũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Ngĩkwĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtonga wa itũũra rĩrĩ ũrĩa wohirwo nĩ Shaitani, ũthii wa na mbere ũrĩa wohirwo itũũra rĩrĩ nĩ Shaitani, nĩ njohorete itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ riũa. Wĩ Ngai na ngũgwĩta Ngai na ngũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani wakwa. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Njĩra iria ciothe tũgeraga ndĩcitheretie na thakame theru ya gatũrũme. Njĩra iria ciothe tũgeraga tũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku ndĩcitheretie na mwaki wa roho na ngaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngakiria tũnua tuothe twahoi mĩhianano na ngakiria tũnua tuothe twaruti magongona ma ndaimono. Ngokĩrĩra mũnene na mbũtũ ya mũcukani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ngaharagania uge wao na ngaharagania mĩbango yao. Kũrĩa mathiũrũrũkĩte ũmũthĩ ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Kũrĩa mabangĩte gũthiũrũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wothe ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndigithũkanĩtie itũũra rĩrĩ na mĩhianano yothe, ngarĩtigithũkania na ũhoi wa Saitani wothe. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha mũciĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndetia araika gũikaria mũciĩ ũyũ, araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona araika arũi mbara marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ohora itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ ũhoti. Ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ohora itũũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri. Twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani manyitanagĩra na ithuĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme. Ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama rĩithia andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani, twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua-tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ nĩwe nogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega.
kigongona giki mwathani niwe uyu wira uria ukihaririirie kirute thiini wa itura riri, niwe uyu uria ubangite Ngai wakwa mwathani wakwa, niwe uyu uria urenda na ithui huthira ta kindu giaku kia wira, nawe koguo ngumo na ugoci ni ciaku. Jehova, ndire na mibango ndi nayo na ndire no ndu bangite, njetereire kuigua kuma kuri we, njetereire kuigua kuona kuma kuri we, nigetha unyite guoko wari we mwathani, undeithie na undongorie wira-ini uyu. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini maya ni mahinda mogwati, mahinda ma mutino, maya ni mahinda ma muthiro, twahoya kuhithwo na kumenyererwo niwe muno. Ruthiriria wone Ngai kigongona kia matu-ini, thino ni tokoyanite muno na waganu, na ni uiritio ngoro ni waganu witu. Ni ndahera mehia ta muriithi na ta muthinjiri Ngai, ngihoya unjiguirire tha na uiguirire kanitha waku tha. Rucini ruru muriithi mwega Ngai turirikane, ni tureganite no horo wa ihiko cia rume kwa rume, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Ni tureganite na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wohoi wa mihianano, na thinjiri na ariithia aria moikaine ni kiugo giaku no maratukana na mawira maganu maria makoiragia ngoro. Jesu kigongona kia matu-ini ithuĩ tutire hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ, tutire ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku, tutire hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma, tutire hamwe nacio maratukania kiugo giaku, tutire ho gũthaitha ndaimono, twiho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani, twiho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia, twiho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo, tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ, twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie, tũtungate no tũmenyerere, no tuhithe muno ni tondu wa wira waku kiembe. Bururi uyu wa Kenya wi moko-ini maku, uhoi wa mihianano ni wambararite muno bururi-ini witu ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. We Ngai muriithi mwega, riithia bururi uyu wari we, menyerera bururi uyu wari we, nduri moko-ini manene kana atongoria, bururi uyu wi moko-ini maku. Jesu kigongona githeru twi moko-ini maku maundu-ini mothe, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana otana. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane,
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo, na niĩ ngatua matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ũhana atĩa mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu ona mwana mũnyinyi? Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũtherie kĩgongona kĩa Ngai, twamũre kĩgongona kĩa Ngai, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Rekei tũhoe. Ngai ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũhotanĩrwo nĩwe. Ndahoya ũhotanĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe ũũgĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndetĩkia wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ. Na tondũ rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩakwa, wĩra waku ũrutĩke, wĩra waku ũhũthe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ magerio marĩa makoraga andũ aku, ndagũtĩa na ndagũkumia na ndagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ kĩgeranio kĩrĩa athuri mekũingĩra thĩinĩ wakĩo, nĩ thengio nĩ kĩgeranio kĩrĩa atumia mekũingĩra thĩinĩ wakĩo, nĩ thengio nĩ kĩgeranio kĩrĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi mekũingĩra thĩinĩ wakĩo. We nĩwe ũheaga mũndũ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku ndahoya roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩ ũhotanagĩra andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, nĩ ũmaragĩrĩria. Roho-inĩ wa ndamathia ĩrĩa ĩrĩ thĩ, ĩrĩa ĩharĩirie kũhukia na kũnina wĩra wa Ngai. Na tondũ hinya wa thakame ya gatũrũme nĩ ũkuonekana, ũtorania wa hinya wa thakame ya gatũrũme nĩ ũkuonekana na nĩ ũgũkinyĩrĩra wĩra waku, nĩ ũkũrũĩrĩra wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamathia nĩ ciarahũkĩte, ndaimono nĩ ciarahũkĩte,
ndamathia caitani nĩ marahũkĩte nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ngagũteana ngagũkumia nĩ tondũ nĩ maũndũ thomete kiugo-inĩ gĩaku, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Iguĩrĩra ciana cia ngenge tha, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra anake tha na airĩtu, iguĩrĩra athuri na atumia tha, na iguĩrĩre andũ arĩa marĩ aku tha, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa twĩrĩgĩrĩire tũgĩe na ũira wa ũtorania wa tũnua twitũ, tondũ tũgũtoria na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũhotanaga. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ kiumia gĩkĩ, ndahota Ngai kĩgongona kĩa ma kwenda akorwo we ndũrenda, no angĩkorwo wĩ ũndũ-inĩ ũyũ, hũthĩria ũtungata ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, ona ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ndakĩhitha na thakame theru ya Gatũrũme. Ndanengera na arĩa marĩ aitũ na arĩa marĩ aku guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie Ngai wa igũrũ, na tondũ nĩ ũtoranagia twĩ moko-inĩ maku, na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũheanaga ũũgĩ, nĩ thengiũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai gũtũrutaga na gũtũthomithia kiugo kĩa Ngai. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro ici itikainamanio nĩ ndamathia, rĩithia ngoro ici itigathũkio nĩ mũcukani, rĩithia ngoro ici itigathũkio nĩ caitani. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Umwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku,
nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigiriro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũndũ agũra mũndũ endia, na tũkĩigua mũndũ wa Ngai Jeremia nĩahingũrire wendia na ũgũri thĩinĩ wa itũũra rĩu, na endagĩrio mũgũnda ũcio nĩ Hanameli mũrũ wa Salumu mamawe. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire, na noguo kĩratwĩra na noguo gĩgũtũũra kiugĩte. Akiuga marũa macio makũnjwo wega mekĩrwo thĩinĩ wa ndigithũ nĩgetha matũũre matukũ maingĩ. Marũa ma wendia na ũgũri akiuga makũnjwo wega mekĩrwo thĩinĩ wa ndigithũ na nĩgetha matũũre matukũ maingĩ. Ciana cia Hanameli mũrũ wa Salumu nĩciamenyire
na ikĩigua mũgũnda ũcio nĩ wendanĩrio. Ũguo Hannah Mary arĩ cousin ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, Sanumu arĩ mamawe wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngũgĩciria hihi akĩrĩ brother ya mami wa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Baruku wa Neria nĩ anengerirwo marũa macio ma ũgũri wa gĩthaka na akĩhoya Jehova, Bwana asifiwe sana, na akiuga Jehova we nĩwe wombire thĩ na igũrũ. Nĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, na tũgĩtaranĩria hamwe na andũ acio ngiri na ngiri, tondũ ti andũ othe hihi megũkĩiguĩrĩrwo tha. Thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ, tũthaithe Ngai mũno akĩiguĩrĩra andũ ngiri na ngiri itha, o nawe ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ngiri ĩyo, na tũkĩrĩkanĩra ũguo, na niĩ ngorwo ndĩ thĩinĩ wa ngiri ĩyo, tũkĩrĩkanĩra ũguo, na tũkĩra Ngai ndakarore waganu witũ, ndakarore ũhũthũ witũ, ndakarore maũndũ maingĩ marĩa matũrigicĩirie. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ etĩkĩria wa wĩra no mũingĩ, na kũrĩ kũndũ kũrathondekwo hapa na pale, na no tũgũ-stabilize wega, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Rĩmwe nĩ tũtuaga gũkĩra tũkaririkana nĩ kũrutanie kũhana ũũ no, na Ngai witũ arĩ o tha nyingĩ na nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ nĩ Ngai ũrutaga na nĩwe ũmenyagĩrĩra tondũ nĩ wake. Ithuĩ no wĩra hetwo, na no wĩra nengereirio twĩna mwarĩ wa ithe witũ Reverend Rachel, na nĩ tũkũũmenyerera ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ndũkanamakio nĩ Tobia na Sanibalati matiagaga kwanĩrĩra, ti hĩndĩ mambia kuga mbu itarĩ na gĩtũmi. Ũguo Ngai witũ akũhe ũũgĩ na ũmenyo, na waigua ũhoro ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, no ndũkahiũhe kwaria. Mwathani arogocwo. Ndũkae gũtuĩrwo na ũtaranĩrio hamwe na andũ arĩa eki maũndũ ma wogogi. Mwathani arogocwo. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 na twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 19. Tũtigũcokera mũno tondũ ndĩrenda tũhiũhahiũhie. He chapter haha ndĩrenda tũkinyĩrĩre he chapter ciĩ haha ndĩrenda tũkinyĩrĩre nĩgetha mũkũrane mĩario ĩtarĩ gĩtũmi ĩrehage kĩ, mĩario ĩtarĩ kĩguni ĩrehage kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa programu-inĩ ya rũrĩmĩ, tũingĩra programu-inĩ ya mĩario ĩtarĩ gĩtũmi, mĩario ĩtarĩ kĩguni ĩrehage kĩ, na ĩcũngagĩrĩria kĩ. We ũmĩiguaga ũteithĩkaga nakĩ, we ũmĩthikagĩrĩria ũteithĩkaga nakĩ, we ũmĩamũkagĩria ũteithĩkaga nakĩ, we ũmĩaragia ũkoragwo ũteithĩkĩte nakĩ. Andũ nĩ macainĩirwo njutĩ, na no nginya mũndũ o mũndũ ambatie mbere yake. Wakorwo wacainĩirwo njutĩ ya Roho Mũtheru, no nginya ũtigĩrĩre nĩ wambatia mbere yaku. No ndũgecirie ũkwambatia wĩ wiki, ũkwambatia mbere yaku mũnyitanĩire na ahoi mĩhianano, mũnyitanĩire na andũ arĩa matenda Ngai, mũnyitanĩire na andũ arĩa metagwo Waarabu, Tobia, Sanibalati, na andũ arĩa mathekagĩrĩra Nuhu. Mwathani arogocwo. Ndũkaigue wĩna ruo kana wĩna thĩna wondũ, ndũkage gwĩka ũrĩa wikaga, nĩ tondũ wa kũgerera mũtaro-inĩ, nĩ tondũ wa kũgerera marima-inĩ, nĩ tondũ wa kũgerera ithukĩ-inĩ. Ndũgacenjie muoroto waku na ndũgate direction yaku. Nĩ tũgũthoma na nĩ ngwandĩka hau nĩgetha ndirikane hanini maũndũ matarĩ gĩtũmi na matarĩ kĩguni. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na moimaga rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ ũrĩa Ngai ombire. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ tũgũthianga na nĩ tũgũthoma, na nĩgetha mũndũ o mũndũ amenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ aroiga. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa 19. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra. Ngai ũyũ nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra. Na tuima haha ũhoro-inĩ wa ũheani wa kĩrĩra, Bwana asifiwe sana.
nĩ tũkũrora reference nyingĩ cia ũheani wa kĩrĩra. Na harĩ Jesu Kristo rĩ, kĩrĩra kĩambĩrĩirio nũ? Kĩrĩra kĩambĩrĩirio nĩ anabii a Ngai. Anabii a Ngai rĩ, makĩaria kĩrĩra kĩa Jesu Kristo rĩ, mageragĩra challenges-inĩ irĩkũ? Makĩruta wĩra nĩ mateng'eragio nĩ anabii arĩa angĩ, nĩ moragagwo nĩ anabii arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maragia ndeto itarĩ kĩguni na ndeto itarĩ kĩene. Nĩ mateng'eragio nĩ athamaki a thĩ. Mikaya wa Imura rĩ, nĩ moigithagio mbu na makahingĩrwo cero nduma nene. Mwathani arogocwo. Danieli rĩ, magereire ruo rũrĩkũ? Kĩrĩra kĩrĩa gĩatũmaga mateng'ere nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩra kĩrĩa gĩatũmaga maiguithio ruo nĩ kĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩtũmaga Danieli wa ihinda rĩrĩ ndarenda kũgithio mbu? Nĩkĩ gĩtũmaga Jeremia wa ihinda rĩrĩ ndarenda gũteng'erio? Nĩkĩ kĩratũma? Bwana asifiwe. Kawĩna nganja na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Kawĩna nganja na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Kawĩna nganja na Ngai ũrĩa wendete. Uyu muheani wa kĩrĩra, uyu gwĩkĩraga kĩrĩra thĩinĩ waku rĩ, kawĩna nganja nake. Ũtarĩ na nganja nake rĩ, ndũtigane na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũrema o hĩndĩ ya Firaũni, hĩndĩ ya Iburahĩmu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra. We nĩwe, tiga kweheria maandĩko macio narua, we nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra. Na nĩwe ũrutaga mawĩra ma hinya. Na nĩwe ũikaraga ũracũrĩirie mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ maitho. Mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ. Mĩthiĩre yothe. Ithuothe tũrĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Mũndũ ũreka wega nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Mũndũ ũreka ũru no mũkuĩre mũtharaba-inĩ. No iracũrĩrio-inĩ rĩa ritho rĩraracũrio nĩ Jehova Ngai. Rĩraracũrio nĩ mwene hinya. Nĩ ũyũ mũheani wa kĩrĩra kĩrĩa kĩrĩ na kĩguni. Mwathani arogocwo. Atĩ na nĩwe ũikaraga ũracũrĩirie mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ maitho, nĩgetha ũhe mũndũ o mũndũ maringaine na mĩthiĩre yake, maũndũ maringaine mũndũ, nĩgetha ũhe mũndũ o mũndũ maũndũ maringaine na mĩthiĩre yake marĩa moimanĩte na ciĩko ciake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtereire kũrĩhwo kĩ? Wetereire kũrĩhwo kĩ? Wetereire kũrĩhwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 19. Na Jeremia tũkoretwo tũmĩthomete kuma chapter 1 tũkamĩthoma chapter 2, na rĩu we watũkorera twĩ thĩinĩ wa Jeremia 32. Menya nĩ tũthomete 31, tũgathoma 30 na tukaigua ũrĩa Ngai arenda, ĩgatũruta maũndũ mega mũno. Tũgathiĩ ũguo no tũthomete 21, ĩgatũruta maũndũ maingĩ mũno, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rĩu ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa matongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri wa Recho wa Ngarĩ no thikĩrĩrie no nyite. Aratwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jeremia 32:19. We nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra, na nĩwe ũrutaga mawĩra ma hinya, na nĩwe ũikaraga ũracũrĩirie mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ maitho, nĩgetha ũhe mũndũ o mũndũ maũndũ maringaine na mĩthiĩre yake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. O marĩa moimanĩte na ciĩko ciake. Haleluya. Nĩ Ngai ũrandĩha wĩra. Nĩ Ngai ũkũndĩha wĩra tiwe. Nĩ Ngai ũgũikara amenye na atuĩrie, aracũrie ritho. Gĩthiri nĩ ekaga ũrĩa ndĩmwĩrĩte. Iwe nĩ wĩkaga ũrĩa wĩrĩtwo nĩ Ngai. Iwe nĩ gwathwo wathĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũrute wĩra ũcio ũraruta.
nĩ gũthikĩrĩirie mũgambo wa Ngai. Menya Ngai nĩ aracũrĩtie ritho, menya Ngai nĩ ahingũrĩtie ritho niĩ ndĩhe kũringana na wĩra ũrĩa hete. Ndirutaga wĩra ngenie kĩrĩndĩ, ndirutaga wĩra ngenie mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, noguo nĩ ndũrĩte njugĩte na nĩ njugaga, na nginya ndirutaga wĩra ngenie athamaki a thĩ a mabũrũri mothe ona bũrũri. Ndutaga wĩra ngenie Ngai ũrĩa wanjĩtire na Ngai ũrĩa wanyamũrire na Ngai ũrĩa wanjitĩrĩirie maguta. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na ndakena nĩ kũmenya nĩ aracũrĩtie ritho nĩgetha menye wĩra ũyũ ndutaga rĩ, nĩ mbatie kĩrathimo igũrũ rĩaguo, nĩ mbatie kũrathimĩrwo wĩra ũyũ, nĩ mbatie kũrĩra wĩra ũyũ ndutaga. Ndarathimwo rĩ, mbatie gũkorwo ngĩikara scale ĩrĩkũ, mbatie gũkorwo ngĩikara level ĩrĩkũ. We waruta wĩra rĩ, mũico wa mweri warĩhwo mũcara rĩ, waroria mũcara waku kũrĩa waroria rĩ, weka maũndũ marĩa weka rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũkũrathimĩire ũndũ ũcio, nĩ Ngai ũkwĩhokeire ũndũ ũcio. Ngai angĩracũria ritho ona nĩ ũraruta wĩra mwega, ndangĩkwagĩra kĩndũ gĩa kũinũkia. Ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai ndangĩkwagĩra kĩndũ gĩa kũinũkia. Na mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ Ngai witũ nĩ amĩũĩ. Mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ Ngai witũ nĩ amĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Ngai ũyũ aikaraga aracũrĩirie ciana cia kĩrĩndĩ maitho, nĩgetha o mũndũ arĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa araruta. Wakorwo nĩ itunda rĩega ũrahanda, ta rwĩmbo rũrĩa rũinirwo nĩ mũini wa rwĩmbo wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, handa itunda rĩega tondũ ũkũrĩa ũrĩ o wiki. Wahanda itunda rĩũru ũkũgetha ũrĩ o wiki, no kũrĩrĩa ũrĩ o wiki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na angĩkorwo ũbangĩte kũhanda mbembe kĩmera gĩkĩ, tiga gũcenjerio meciria nĩ mũndũ ũtuĩke atĩ ũkũhanda mboco nĩcio ciĩna thĩna, nĩcio ciĩna goro, kana nĩcio itarathecwo nĩ cong'e, nĩcio itarathecwo nĩ mĩigua. Menyerera gũte direction ya ũrĩa ũtuĩte gwĩka na ũrĩa ũtuĩte gũikara. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mĩthiĩre ya mũndũ Ngai nĩ amĩũĩ. Maũndũ marĩa moimanĩte na ciĩko cia mũndũ o mũndũ Ngai witũ nĩ amoĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Bwana asifiwe sana. Twagĩrĩirwo kũgwetera Ngai maũndũ marĩkũ? Nĩgetha ũhotani woneke rĩ, wagĩrĩirwo kũhoyaga ihoya rĩhana atĩa? Jesu Kristo akĩrwo nĩ arutwo ake tuonie kũhoya, na ngakena nĩ kũmenya ti atĩ arutwo nĩ matoĩ kũhoya, nĩ moĩ kũhoya mũno. No nĩ Jesu Kristo arũgama hekarũ-inĩ, arũgama kĩng'ang'a-inĩ, arũgama magomano-inĩ ma njĩra, ihoya rĩake arutwo nĩ maiguaga, na ihoya rĩu nĩ rĩa rikarika. Ũguo nĩ mendaga monio kũhoya ta ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai witũ ahoyaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ marathimĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ kũrĩ andũ megũthirĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩirwo nda ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na Ngai nĩ ekũreka Samueli makũre, Ngai nĩ ekũreka Jeremia makũre, Ngai nĩ ekũreka, Bwana asifiwe sana, andũ a thĩ mamenye gũkũ nĩ kũrĩ na Samueli, gũkũ nĩ kũrĩ na Debora, gũkũ nĩ kũrĩ na Hana. Bwana asifiwe sana. Gũkũ nĩ kũrĩ na andũ matiganĩte mekĩtwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai, na nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa kwambararia ciama cia Ngai. Nĩ kũrĩ megũtithia na macoke na thutha, no tũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha gũcokera arĩa megũtithia. Tũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha tũgĩthiĩ rũgendo. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ũgatũngana na mũkurene na ũgatwarana nake na ũgakinya kũrĩa ũgũthiaga. Mwathani arogocwo mũno. Menyerera kĩrĩra kĩrĩa ũiguĩte, menyerera ũhoro ũrĩa ũiguĩte, menyerera igongona rĩrĩa ũrutĩirwo nĩ Jehova Ngai, igongona rĩrĩa ũrutĩirwo kĩgongona-inĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia
rugendo rwake ruothe tondu ni tuthomete nginya haha tukinyite na tugikinya na haha uguo Jeremia 15 tugikinya na haha uguo riri ari na rĩu ndeithia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nyambe ngũhumbũrĩrie tondũ asa ũhoro ũcio mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia he handũ arĩtie thĩinĩ wa Jeremia 49 nĩho ngwethaga Jeremia 49 haha Jeremia 49 verse 21 Jeremia 49 verse 21 na tũgũthoma karaini kau tathikĩrĩria ũigue ndakũrehe mbere tũtanakinya ho ndũgacererwo nĩ gũtua matua ndũgacererwo nĩ kuuga ũrĩa kana gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda Jeremia oigĩte atĩrĩrĩ thĩ nĩ gũthingitha ĩgathingitha nĩ ũndũ wa mũrurumo wao makĩgwa thĩ ningĩ he kĩrĩro kĩaririrwo kũu na kayo gakĩo gĩkaiguo o kũu iria itune tathikĩrĩria mũgendi wa 22 atĩrĩrĩ nĩ kũmbũka akombũka ta nderi atambũrũkĩrie Bozara mathagu make akũrũgĩrĩre naguo mũthenya ũcio rĩ ngoro cia andũ arĩa njamba a Edomu igatuĩka o ta ngoro ya mũndũ wa nja akĩrũmwo Bwana asifiwe sana tareke gũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia 49:21 thĩ nĩ gũthingitha ĩgathingitha nĩ ũndũ wa mũrurumo wao makĩgwa thĩ nĩ ũndũ wa mũrurumo wao makĩgwa thĩ ningĩ he kĩrĩro kĩrarĩrwo kuo na kayũ gakĩo gakaiguo o kũu iria itune atĩrĩrĩ nĩ kũmbũka akombũka ta nderi atambũrũkĩrie Bozara mathagu make akũrũgĩrĩre naguo mũthenya ũcio rĩ ngoro cia andũ ũthikĩrĩrie mũno ngoro cia andũ arĩa njamba a Edomu igatuĩka o ta ngoro ya mũndũ wa nja akĩrũmwo rĩrĩa mũtumia arĩ rũtĩ-inĩ ona ũngĩmũgũtha rũhĩ ndangĩgũcokeria rĩrĩa mũtumia arĩ ruo-inĩ ona ũngĩmwĩka atĩa ndangĩhota kwĩyũrĩria njamba nĩ igakinya handũ njamba cia kwaria mũno njamba cia kũrũa mbara na moko nĩ igakinya handũ ikirio no igakirio nĩ ruo rukirĩte rwa mũndũ wa nja ũkũrũmwo Bwana asifiwe sana rukirĩte rwa mũndũ wa nja ũkũrũmwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha taingĩra thĩinĩ wa Jeremia 50 kwambĩrĩria 17 na twathoma hau rĩ tũcoke na harĩa tũkinyĩte Jeremia 32:20 nĩkĩo gĩatũma nyambe gũkũrehe ndakwĩra hena reference nyingĩ o cia Jeremia Isaia hena reference nyingĩ cia mabuku maingĩ tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 17 Jeremia 50 na ndĩrona ũkĩandĩka kĩrĩa kĩu Paul Isiraeli atariĩ ta ng'ondu yũrũrĩte ĩhahũrĩtwo nĩ mũrũthi Bwana asifiwe sana o mbere nĩ mũthamaki wa Asuri wamũrĩire o kũmũrĩa ona wa kũrigĩrĩria nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon ũmunangĩte mahĩndĩ Bwana asifiwe sana Isiraeli atariĩ ta ng'ondu yũrĩte ĩhahũrĩtwo nĩ mũrũthi he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ the late maitũ witũ Julia Lucy rĩrĩa mũgatwarwo rũnũ-inĩ twa mĩrũthi na mũtigetigĩre mwahũrwo nĩ thĩna andũ arĩa metuĩte andũ akwa nĩ ngamwarĩrĩria thigari cia
Aya tigai gwĩtanga thigari cia roho umanĩrĩriai tondu Jesu witũ oimire igũrũ agĩũka thĩ ĩno. Gũthiaga ũguo nĩngũririkana wega nĩruora. Isiraeli atariĩ ta ng'ondu yũrũrĩte ĩhahũrĩtwo nĩ mũrothi. Rĩrĩa mũgatwarwo tũnũ-inĩ twa mĩrothi, na nĩtũthomete ũhoro ũcio thĩinĩ wa Thaburi, ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa Thaburi. Rĩrĩa mũgatwarwo tũnũ-inĩ twa mĩrothi, ndũkanae kwĩyarĩrĩria, ndũkanae kwĩyũrĩria. Mĩrũthi nĩyo ĩkoragwo ĩmĩrute magego, nĩ scarecrow. Bwana asifiwe sana. Nĩ scarecrow kĩrĩa kĩmakagia thia. Ngai witũ arotũteithia. Atenyeretio nĩ mũthamaki wa Ashuri, agacoka akarigĩrĩria moko-inĩ ma mũndũ wĩtagwo Nebukadinezaru, akamũthethera mahĩndĩ. Nĩguo kiugo kĩroiga, na tũtiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũtigate mwerekera. Bwana asifiwe sana. Mahĩndĩ maku ndũkareke mathetherwo mathire nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, we Mũisiraeli ũyũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 20 thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 20 nĩgetha ũnyitithanie na laini icio twathoma, na nĩ ũkwandĩka hau twathoma hanaha. Tathikĩrĩria ũigue. We nĩwe waringire ciama ona ũkĩonania morirũ kũu bũrũri wa Misiri. Ona ningĩ no wĩkaga maũndũ ta macio bũrũri wa Isiraeli, ona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ ona ũmũthĩ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonokanagia, nĩ Ngai ũringaga ciama. Bwana asifiwe sana. Nawe ũgĩgĩka maũndũ ma gũtũma ũgĩe igweta o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Na wandĩke scripture icio ingĩ Paul, nĩgetha andũ aya manyite reference icio twathoma. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nĩwe waringire ciama ona ũkĩonania morirũ kũu bũrũri wa Misiri, ona ningĩ no wĩkaga maũndũ ta macio bũrũri wa Isiraeli, ona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ ona ũmũthĩ. Andũ arĩa angĩ ona ũmũthĩ. Nawe ũgĩgĩka maũndũ ma gũtũma ũgĩe igweta o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai wĩ igweta, nĩ Ngai wĩ hinya, nĩ Ngai ũrĩ ũhoti, nĩ Ngai ũĩ ũgĩ wa mũndũ ũrĩa ũtariĩ, ũĩ ũmenyo wa mũndũ ũrĩa ũtariĩ, nĩ Ngai ũĩ wara wa mũndũ ũrĩa ũtariĩ. Ngai nĩ ũĩ harĩa ũkinyĩtie wara. Ngai nĩ ũĩ kĩrĩa ũngĩbanga kũgũithia. Ngai nĩ ũĩ kĩrĩa ũngĩbanga kũrũgamia. Ngai witũ nĩ ũĩ kĩrĩa kũnengerete ũnyite, no nĩ ũrainaina tondũ nĩ ũhahũrĩtwo. Tigai kũhahũrwo, tigai kũmakio. Bwana asifiwe sana. Ndũgate muoroto na ndũgate kĩoneki gĩaku. Jesu witũ ndahahũrirwo nĩ Afarisai na Sadukai na andĩki marũa. Johana mũbatithania ndahahũrirwo nĩ Asadukai, ndahahũrirwo nĩ Akaridei, ndahahũrirwo nĩ Ahumenayo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩetĩkĩtie Jesu nĩekaga maũndũ manene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 32:21. Tathikĩrĩria ũigue. Ningĩ ũkĩruta andũ aku bũrũri wa Misiri na ũndũ wa kũringa ciama ona kuonania morirũ ona ũndũ wa guoko kwĩ hinya. Ona ũndũ wa guoko kwĩ hinya. O kũrĩa ũgũtambũrũkĩtie ona ũndũ wa maũndũ manene ma kũguoyohania. Tarekei twĩcirie nĩ maũndũ marĩkũ manene ma kũguoyohania monekanire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Ta nyita gĩkuũ na nĩkĩo kĩerekeirio thĩ. Nyita mũthiro na mũũro nĩguo werekeirio thĩ. Maũndũ ma kũguoyohania magĩikio nginya nyũmba ya mũthamaki na akĩehererio mũriũ ũrĩa angĩatigĩire ũthamaki.
Bwana asifiwe sana. Akiehererio mũriũ. Ngai witũ arotuigĩrĩra tha mũno. Andũ akwa hĩndĩ marekereirio nyota, makirekererio nyota, ũndũ wa kũguoyohania ũndũ ũtarĩ woneka. Bwana asifiwe sana. No gũkũgĩa na maũndũ maritũ ma kũguoyohania no thikĩrĩrie wega na ũnyite. No gũkũgĩa na maũndũ maritũ ma kũguoyohania wa kwaga kũigua na kũmenyerera maathani ma Ngai na kwaga kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩreciririe ũhoro wa arutwo 70 ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩkinya harĩ Mwathani makĩmwĩra Mwathani, ona ndaimono nĩciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nake Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩamacokeirie, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, tondũ nĩgetha ndaimono ciathĩke nĩ inyuĩ cigwathĩka nĩ inyuĩ ihinda inyinyi. Bwana asifiwe sana. Na igũcoka imũgarũrũke ciambie kũmũgera ngero. Atĩ tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Tiga gũkena nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Tamba wĩte kamũcemanio, rĩĩtwa rĩakwa nĩrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Rĩĩtwa rĩaku nĩrĩandĩkirwo rĩrĩa weririre. Rĩrĩa wabatithirio na ũbatithio wa Roho Mũtheru rĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩandĩkirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩandĩkirwo rĩĩtwa rĩaku. Ngai witũ nĩarĩ tha, wĩtuĩrĩrie kana rĩĩtwa rĩaku nĩrĩandĩke. Maũndũ macio maragũkenia, menyerera matigathengio, tondũ maya gũtũma gũkorwo nĩmo matũmĩte ũtirike Ngai. Ngai nĩatũteithie mũno na Ngai nĩatũhotanĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa maragia ũhoro waku nĩ andũ matakũĩ, ona matingĩkinya wanũithi gũkũmenya na Ngai ndangĩreka makũmenye. Ngai nĩarĩ tha. Kena nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ kũrĩ mangĩkwĩra nĩrĩandĩke, wĩtuĩrĩrie kana nĩrĩandĩke. Maũndũ ma kũguoyohania nĩ marĩkũ marĩa mekĩkire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri? Nĩ ciama iria ciaringirwo, ciama 11 mũgendi wa 12, gũkĩgĩa thuya, gũkĩgĩa ciũra nginya ikĩambatĩrĩra nĩguo thama 8 yugaga. Ciũra ciaingĩraga nginya ndĩrĩ-inĩ ya mũthamaki ya kũmandĩra mũtu, ya gũthondeka kĩmere, maĩ ma kũnyua marĩ ciũra, njagi-inĩ cia maĩ ma kũnyua maiyũrĩte ciũra, kũrĩa mũthamaki akomaga kũihũrĩte ciũra, nĩ ũndũ ũmwe wa kũguoyohania. Bwana asifiwe sana. O nginya bũrũri ũkĩgĩa na kĩhera kĩũru. Ta njĩra bũrũri wothe ũkĩnunga nĩ tondũ wa ciũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahũra maya ma Misiri matikwaga kwerekerio thĩ ĩno. Na rekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ Ngai, na harĩ ũndũ Ngai atoĩ, harĩ ũndũ Ngai atoĩ.
nĩ njũĩ harĩ ũndũ Ngai atoĩ, tondũ ndoĩ kũhotwo nĩ take. Ngai ndoĩ kũhotwo nĩkĩ. Ngai ndoĩ kũhotwo nĩkĩ. Ngai ndoĩ kũhotwo nĩ take. Nĩ njũĩ nĩ harĩ ũndũ wa umwe tu atoĩ. O ũcio tu. Ndoĩ kũhotwo nĩ take. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma kũguoyohania marĩa monekanire Misiri, maĩ nĩ matuĩkire thakame, nĩ kwagĩire ciũra, nĩ kwagĩire thuya, nĩ kwagĩire gĩkuũ. Na maũndũ maya mothe matoragio. Kwagĩa ciũra, ti andũ a gũthondeka ndawa ya insect maninaga ciũra, nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Musa. Bwana asifiwe sana. Hau ũnyite mũno. Ti andũ a pesticide arĩa mathondekaga ndikiũĩ kana nĩguo ciĩtagwo kana ciĩtagwo atĩ niĩ ndiũĩ. Ti andũ a gũthondeka ndawa cia tũtambi. Kwagĩa thuya metagwo, citianinagwo na ndawa thuya icio. Bwana asifiwe sana. Nĩ Musa wokaga na akaruta wĩra ũrĩa Ngai amũhete, thuya igathira. Amen. Na thuya cia mũthenya wa mũthenya andũ marethurĩra. We nĩwe ũgwĩthurĩra tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ. Maũndũ ma kũguoyohia marĩa ũkwenda kũgĩa namo nĩwe ũgũthura, tondũ twĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ era-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru. Niwe ũkwenda gũthura kana ũkwenda maĩ matuĩke thakame makũrũrĩre. Wathiĩ itherero ũkarũrĩrwo ũkanyota, wathiĩ rũgũrũ ũkarũrĩrwo ũkanyota, tondũ maĩ nĩ magũtuĩkĩire thakame. Niwe gũthura kana nĩ gĩkuũ kwenda gĩũke nyũmba-inĩ yaku ya na thĩinĩ, tondũ ũyũ Ngai ndakwĩra harĩ ũndũ atoĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũcio ndaũĩ. Ũguo niĩ nĩ harĩ ũndũ njũĩ, tondũ Ngai witũ ndoĩ kũhotwo nĩ take. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma kũguoyohania meherere, tondũ nĩ ũkũmona na maitho. Na mangĩkũgeria kũmorĩra na magũrũ ũremwo. Mangĩkũgeria kwaria tondũ nĩguo wĩ thauti ĩnyitirwo nĩ throat cancer. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Maandĩko makoiga, ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa kũguoyohania. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 22, nawe ũgĩkĩmahe bũrũri ũyũ, o ũyũ wehĩtire ũkĩra maithe mao atĩ nĩ ũkamahe. Naguo nĩ bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ. Bũrũri ũyũ wĩ bũthi nĩguo andũ marararakwo nĩguo. Rĩrĩa we wakinya kabũrũri gaku ka iria na ũũkĩ, na bũrũri wĩna bũthi nĩ kwa andũ marararakwo biũ. Ũkona mũndũ aturirwo nginya mũndũ no eyũrage kana akũrage ta Kaini. No rĩu nĩ wega nĩ gũkorwo era-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ya kũhithwo na kũgitĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Korwo Kaini haha, one we wĩna bũthi, tũrambĩrĩirie biacara nawe, wagũra kaploti ka 40/80 na wakaĩ na waiga tũgũkũ twĩrĩ, kawe ũtungataga Ngai ũrĩkũ? Roho wa ũiru ũkambororoka, no nĩ ciĩranĩro cia Ngai irahinga. Ngai ũrĩa ndungataga ti mũthĩni na ndagathĩna, na ngwĩraga nĩwe wĩna title deed ya thĩ. Title deed ĩno ya thĩ na baba, title deed ya matu-inĩ na baba. Bwana asifiwe sana.
ũngĩtĩkia ũguo niwe mwene thĩ na niwe mwene hinya na niwe mwene ũhoti, bũthi nĩ ũkũgĩa gwaku, iria na ũũkĩ itikwaga gwaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ciĩranĩro cia Ngai atĩ nĩ akahe maithe maitũ, nĩ akamahe bũrũri mwega, bũrũri mũthaka, bũrũri wĩna bũthi, bũrũri wĩna iria. Mwathani arogocwo. Bũrũri wĩna ũũkĩ, indo iria ciothe thaka. Na Ngai ũyũ nowe tugaga atũmaga twarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru. Nĩ ũtataũkagwo nĩ kiugo, tiga gũthomaga kiugo ta Bible. Mũrũ wa baba, mwarĩ wa baba, tiga gũthomaga kiugo ta nobo nĩguo ngwendaga kuga ti ta Bible. Tiga gũthomaga kiugo ta nobo, thomaga kiugo arĩ kiugo kĩa Ngai. No geka ũndũ ũcio practical na nĩ ũkũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo ndũrĩ ũratonya bũrũri waku wĩ bũthi wa iria ona ũũkĩ, menyerera. Tiga kũigua ruo nĩ arĩa makinyĩte, tiga kũigua thĩna nĩ arĩa marathimĩtwo. Mũciaranĩirwo nao, andũ a itũũra rĩaku, tiga kũigua thĩna. Wĩte kamũcemanio gaku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkuona thĩna harĩa ũrĩ. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ kwĩhoera, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ kwĩĩtanĩra, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ gwĩthaithanĩrĩra. Githĩ to ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũige mĩrigo yothe thĩ, nginya ya mwana waku. Ũige mũrigo wa mwana waku thĩ, wambe wĩthaithanĩrĩre. Menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 23, nao magĩtonya kuo makĩwĩgwatĩra ũgĩtuĩka wao, no matigana kũigua mũgambo waku, ona kana magĩthiĩ na mĩthiĩre ya kũrũmĩrĩra watho waku. Matirĩ meka ũndũ ona ũmwe wa maũndũ marĩa wamathire mekage. Naguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte maũru maya mothe mamakore. Ngai tũririkane, tondũ tũrĩ andũ a kĩriganĩro. Tũrĩaga na twanyua tũgecirio maũndũ ma waganu. Tũrĩaga ona twanyua na twĩhumba na twagĩa na nguo cia magarũra merĩ tũkoima kiugo-inĩ gĩaku. Ngai ririkana tũrĩ andũ na twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ twĩciragia meciria mathũku, nĩ tũiganagĩrĩra igenyo, nĩ tũcumĩkagĩra, nĩ twĩriragĩria. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na twĩ ihinda-inĩ rĩa ũheri, twĩ ihinda-inĩ rĩa kwanĩrĩra na twĩre Ngai atũririkane. Nĩ tumĩte wega-inĩ waku, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Ngai tũririkane, Ngai tũhotanĩre, Ngai no tũrũĩrĩre. Ngai arabatara ngoro icio irahehenjeka na irahara na irahera mũthenya na ũtukũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 24. Tarora ihumbu cia tĩĩri iria ciũmbĩtwo nĩ andũ arĩa mokĩte itũũra-inĩ rĩrĩ marĩgwatĩre. Ti itherũ itũũra rĩrĩ nĩ rĩrekereirio rĩkaneanwo moko-inĩ ma Akalidei arĩa mekũrũa mbaara narĩo, na ũndũ wa hiũ cia njora, ona ng'aragu, ona mũthiro. Ti itherũ ũndũ ũrĩa waririe nĩ mũhingie, na atĩrĩrĩ we mwene nĩ ũrĩ wĩyonera ũkĩhingio. Ikiugo kĩu nĩ ũrabatara ũndũ ũngĩ wa gũtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa Ngai witũ arĩtie nĩ ekũũhingia. Nĩ tũkwĩyonera maũndũ ma andũ aya marahumba andũ na ihumbu cia tĩĩri, makĩhinga tũkĩonagĩra na maitho maitũ. Nĩ tũkwĩyonera athuri na atumia na anake na airĩtu Akalidei makĩgeria kũrũa mbaara na wĩra wa Ngai. Rĩu nawe nĩ ihinda rĩa kwarahũka ũhoe, nĩ ihinda rĩa kwarahũka
umenye tondu andu nimeko witness maundu maingi na Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa utunyani ni wongererekete thino ya Ngai wi yothe. Utunyani uhoro wa wiganĩrĩru wa igenyo ni wongererekete. Uhoro wa gucumikira ni wongererekete. Uhoro wa kuragana ni wongererekete. Uhoro wa kuiganĩrĩra igenyo no wongererekete. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa gutungatĩra ngai ingĩ, ngai cia mĩhianano ni wongererekete. Uhoro wa ihiko cia arume kwa arume na ihiko cia atumia kwa atumia ni wongererekete. Mawaganu ni mongererekete. Ngai ni atuteithie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 25, we nawe mwathani Ngai ũnjĩrĩte ũũ, wĩgũrĩre mũgũnda ũyũ na mbia na wĩte aira. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩneanĩtwo moko-inĩ ma Akalidei ona rĩu. Jeremia akĩrwo nĩ mwathani, na nĩho twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32:7 kwambĩrĩria hau gũikũrũka ũguo. Wĩgũrĩra mũgũnda ũyũ. No andũ a Ngai matiendaga magĩo kanyamũ, mendagwo maikare marĩ ahunyũku. Okorwo nĩ kũhunjia magathi kũhunjia na baithikiri mwena ũyũ, mwena ũyũ ũngĩ rĩngĩ hihi na hurumbarũ, mwena ũyũ ũngĩ hihi na ngurutũki, nĩgetha moneke nĩ arikĩru. Ti gũkũ gwa Theophilus. Roho wa thĩna nĩ tũugagĩrĩria. Acirika aitũ matigũthĩna na matigũkua, na ciana ciao itigũthĩna na itigũkua. Mũrĩithie na hinya wa kũgitĩra rũũru rwake. O mũndũ nĩ agitĩre rũũru rwake. Rũũru rũrĩa rũrĩ rwakwa rũtigũthĩna, rũragĩthĩna rũtũkie ũũ, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti mũthĩni, na rũtigũkua. No woima hema-inĩ nĩ thĩna waku. Maũndũ marĩa mangĩkũrigicĩria umĩte hema-inĩ, mangũ marĩa mangĩkũnyita umĩte hema-inĩ nĩ thĩna waku. Ndũkoiga ndwerirwo na ndwaiguire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 26. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jeremia akĩrwo ũũ, atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, Ngai wa andũ arĩa marĩ muoyo. Nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya? As long as ndikuĩte Ngai nĩ wakwa. As long as nĩ ũrahihia, Ngai nĩ waku. Na maũndũ marĩa marakũgia na marĩa maragũthigitha mamenyithie Jehova, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgĩtĩra hinya. Gũtirĩ kĩrĩma Ngai ategũkwehereria na gũtirĩ kĩrĩma Ngai atekũnjehereria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jeremia akĩrwo ũũ. Iyo nĩ raini ya 26. Akĩrwo atĩa raini ya 27. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, Ngai wa andũ arĩa othe marĩ muoyo. Nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya? Ngai wa andũ arĩa marĩ muoyo nĩwe Ngai ũrĩa tũtungataga, na gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra mwene thayũ hinya. Bwana asifiwe sana.
ona riria twitunuine twa miruthiri undu ucio ndungikugitira hinya na titheru niguo tondu niwe humbiraga miruthi tunua ona maitho ikaga kuona Danieli gutiri ndungikugitira hinya na nijitikitie uguo niwe wari ho mwaki-ini wa Shadraka na Meshaki na Abednego niwe wari ho. Bwana asifiwe sana. Niwe wari ho riria Jeremia ohetwo kihingo-ini kia arangeri. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo gutiri ndungikugitira hinya uramakio niki? Ndiga kumakio ni andu na ndukagirie andu maarie. Bwana asifiwe sana. Ndukagirie andu moige. Mundu aroiga ni thina wake na nie ndirahunjia ni thina wako andu makona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuigue thiini wa laini ya 28 Ngai akirekereria itura ari neane moko-ini ma Kalidei. Korwo no tucoke hano tucoke thiini wa maundu ma matuku ma tene, no tucoke thiini wa ibuku ria Zekaria, na no tucoke ibuku-ini ndaririkana ni ngukwira ndikae gukuhingisa. Mwathani arogocwo. Thiini wa laini ya 28 tathikiriria uigue. Tondu ucio Jehova ekuga ũ atiriri ningurekereria itura riri ndiria neane moko-ini ma Akalidei. No tucoke thiini wa ibuku ria kuguririo. Ndiria neane moko-ini ma Akalidei ona moko-ini ma Nebukadnezaru muthamaki wa Babuloni arigwatire. 29 Nao Akalidei aria mekurwa mbara na itura riri nimagoka marikie mwaki-ini maricine hamwe na nyumba ciario iria ituire icinagirwo mbari ofumba iguru riacio. Ona cio indo icio cia kunyuo itigatigirwo Ngai ingi kou nigetha thirikio ndakare. Bwana asifiwe sana. Haya tareke tuthomera-ini ya 30. Nigukorwo ciana cia Isiraeli ona ciana cia Juda ituire ciekaga maundu maria nyonaga me moru gwata unyinyi-ini wacio. Ni undu ciana icio cia Isiraeli ituire ithirikagia igatuma ndakare na undu wa mawira maria irutaga na moko macio. Uguo niguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo. Tareke tuigue hanini ihoro wa itura tuthome 31 32 na korwo no kuhotekeke tuthome nginya 35. Haya no tuthome uthikiriirie. Nigukorwo itura riri lituire rihana undu wa guthirikia ndakare ona rigatuma njinwo ni mathuguta gwata muthenya uria mariakire nginya umuthi. O nginya ngenda kurieheria riume uthii-ini wakwa. Bwana asifiwe sana. Uthii-ini wa Jehova Paulo aroigire he githima na nigia gutuma andu othe manyue. No Ngai nieririria kweheria itura riri riume uthii-ini wake. Bwana asifiwe sana. Ni kurakara tondu turakaritie Ngai, ni twikite maundu ma kurakaria Ngai. Ni undu wa uru wothe wa ciana cia Isiraeli ona wa ciana cia Juda uria cianeka wa guthirikia ndakare cio nyene ona athamaki acio munyite muno na anene acio na athinjiri Ngai acio na anabii acio ona andu a Juda ona andu aria maturaga Jerusalemu. Tathikiriria igwira-ini ya 33. Nacio ni kuhutata ihutateire ithenya ria kuhugukiria uthio. Ningi ona haria nduire ndicimenyithagia maundu tari kuroka ndokaga gukira ruci-ini tene niguo ndicimenyithie ri cianarega kunjigua ati niguo itarike. Ndio tukinyie 35. No riri indo ciacio iria iri thahu ni gwikira ciaciikirire nyumba-ini iria itanitio na ritwa riakwa niguo imithahie. Ningi igiakira Baali matiri ma kundu gutugiru
o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩgetha itũme ihĩĩ ciacio ona airĩtu acio mahĩtũkagĩrio mwaki-inĩ, haha nĩho ngwendaga ũkinye, mahĩtũkagĩrio mwaki-inĩ marutĩrwo Moleku. Haha ũnyite mũno, tondũ haha ona kaba tũcokere rũciũ. Ihĩtũkagĩrio mahĩtũkagĩrio mwaki-inĩ marutĩrwo Moleku, nĩ ũndũ ũrĩa itaciathire ũhoro waguo, ona kana ũkĩingĩa meciria-inĩ makwa atĩ ciĩke ũndũ ũcio wĩ thaahu wa gũtũma andũ a Juda mehie. Airĩtu anyu nĩnjũĩ nĩ mahĩtũkĩirio mwaki-inĩ mũno, onawe nĩnjũĩ nĩ ũhĩtũkĩirio mwaki-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrũgĩirio mwaki-inĩ, nĩ ũthiũrũrĩtwo na ngũkũ magũrũ, ũgacoka ũkerwo tagarare mwaki-inĩ wa ngai ĩno ĩtagwo Moleku. Aingĩ itũ nĩ makarakarĩtwo gũkũ, mathiĩte ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kana ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩnjũĩ nĩ ũhĩtũkithĩirie ciana ciaku mwaki-inĩ wa maũndũ matiganĩte. Rĩrĩa weka ũndũ ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩregete, nĩ ciana ciaku ũrahĩtũkithĩria mwaki-inĩ, nĩ ciana ciaku ũrahĩtũkithĩria ruo-inĩ. Rĩrĩa waruta magongona matekũgocithia Ngai na waria maũndũ matarĩ na kĩguni marĩa tũgũthoma ũhoro wamo na nĩ tũkũ-highlight ũhoro wamo, nĩ ciana ciaku ũrahĩtũkithĩria mwaki-inĩ, tondũ no ikagetha. Onawe rĩu this time round ndũikara ũtagethete. Andũ aingĩ nĩ mainamĩrĩire ngai ĩno ĩtagwo Moleku. Ũmũthĩ ũyũ andũ ona matirahikania nĩ wendo, marahikania nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ thimo ya Gĩkũyũ ĩbatiĩ kũrorwo mũno, tĩ mũhiki mwega ahĩtũkagĩra thome wa ngĩa. Ũguo ciana iraciarwo rũciaro rũremu, rũtaraigua aciari rũraigua mbeca. Tiũ kana nĩ ũkũnyita. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩma wendo wa mbeca nĩguo ciarĩte mbeca, ciana ciendete mbeca. Rũciaro rũtangĩigua, rũciaro rũtangĩteithũrĩkana, rũciaro rũroraga macini, rũrora macini rũkarora mũcibi na kĩratũ, nĩ kũhĩtũkithĩrio Moleku-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ũndũ ũyũ ndũrĩ meciria-inĩ ma Ngai, magũkorwo nginya rũciaro rwitũ nĩ rũinamĩrĩire mĩhianano, nĩ tondũ wa Ngai ĩrĩa twendete. Tũgaciara ciana twĩ thĩinĩ wa ngai-inĩ cia mĩhianano, na nĩkĩo ona mwana ũcio agĩkũgia, tondũ nĩ ahĩtũkithĩirio mwaki-inĩ wa Moleku. Nĩkĩo wonaga mũthuri ũcio agĩkũgia na mũtumia ũcio agĩkũgia, tondũ nĩ Mũmoleku. Nĩkĩo ũrona wĩra wa Ngai ũkĩhũrwo nĩ andũ aya metagwo Moleku, andũ a Moleku, ngai cia Moleku. Matimakaga, mahĩtũkithĩirio mwaki-inĩ wa kwao, me wĩra-inĩ wao, nawe rũgama wĩra-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ othe nĩ maingĩrĩtio mwaki-inĩ wa Moleku. Na ngai ĩno ĩtagwo Moleku nĩyo andũ aingĩ maciarĩte ciana nayo. Nĩkĩo ũrona mũrũguo ndarĩ ũndũ ekaga, atindaga hau toro nena mĩaka 30 na katuni. Mũrũguo ndarĩ ũndũ ekaga, hau. Oimaga katuni-inĩ ka ndaimono akaingĩraga Saitani. Oimaga Saitani akaingĩra ka Ndamathia. Tuĩria kĩrĩra, tuĩria ũhoro ũmenye wega. Nĩkĩo ũrona nĩ araria mũno andũ-inĩ.
maundu ma guthukiriria na ma kuhura wira wa Ngai to ni mumoreku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nituhitukithiirie ciana citu mwaki-ini to tuciciarĩire o mwaki-ini. Ureciria riu kuma thutha uyu ni kwagira kana ni guthuka muno. Utakire iburi-ini, utakire hema-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na ithe witu, Ngai aromutoraniria na Ngai aromuririkana. Ndario tugi wa Ngai kuria tuhitukithiirie ciana citu nginya cia kiroho mwaki-ini turekere. Kuria tuhitukithiirie ciana citu mwaki-ini kuri ngai ici cia moreku iria tuciarite na mwiri na thakame turekere. Kuria tuhitukithiirie wira waku kigongona giaku tugatikihitũkithĩria mwaki-ini ni tondu wa kanua, ni tondu wa rurimi turekere. Kuria tuhitũkithĩirie wira waku mwaki-ini ni tondu wa guthikiriria ndeto cia matuhuhu turekere. We wi Ngai utacenjagia, we wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Turekere Mwathani. Gũtirĩ mũndũ perfect thĩinĩ wa thĩ, no kiugo kĩa Ngai ni perfect. Jesu mũrũ wa Ngai ni perfect, Ngai ithe ni perfect, Roho Mũtheru ni perfect. No mũndũ, gũtirĩ mũndũ perfect. Nituhitukithiirie andũ aitũ mwaki-ini uyu wa moreku. Ngai turekere, tugitire na ũrũe mbara citũ. Ndaria utugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aya na igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Twarana naniĩ, ngitĩra na ũhithe mũno. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na tũtikũhĩtũkithĩria mwaki-inĩ wa moreku. Ndiereka kĩgongona gĩkĩ kĩinamĩrĩre mĩhianano. Ndĩ muoyo na itarĩ muoyo matikainamĩrĩra mĩhianano. Gĩkĩ kĩgongona gĩtikainamĩrĩra thamaki ya thĩ. Ndĩ muoyo na itarĩ muoyo. Gĩtikainamĩrĩra andũ arĩa maragia mũno na arĩa me igweta na arĩa me ngumo. Kĩrĩinamagĩrĩra mũgambo wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuiga wĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Tindania na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndetie ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrwe. Arĩa maragariũrana na wĩra waku, gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Thaburi atĩ nĩ ũkũgariũrana hamwe na arĩa maragariũrana na ithuĩ. O Thaburi ĩkoiga tutigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru. Nĩ tondũ mũndũ ũcio mwĩki ũũru ihinda no rĩgũkinya atemwo na nĩ ekũhoha. Ndeithia ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa mehagia na rũrĩmĩ. Ndeithia ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa mehagia na matũ na maitho. Ndeithia ndigage gwakanwo nĩ ngoro tondũ nĩ ũnganĩtie. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Recho Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndukanareke akanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki maũndũ ma wogogi. Kĩgongona gĩkĩ arĩ ũthurĩire kuo na arĩ ũhonokeirie kuo na arĩ ũrathimĩire kuo, ndukanareke makanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa
mekaga maundu ma wogogi aria mekaga maundu matari kiguni ni utukanitie na ithuĩ tuthomaga kiugo giaku we Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga we Ngai utuhete matu ma kwaga kuigua matuhuhu we Ngai utuhete maitho ma kwaga kuona maundu maria mari ma guthira tukaigua mugambo waku na tukeyonera hinya waku ritwa riaku rirogocwo we Ngai utuhete wira wa kuruta ni thengio igũta ciĩrĩtwo cikare thĩ ikue nĩ ng'aragu igũta nĩcio irutaga wĩra wa wogogi ndũkareke twakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa igũta iria itaratuĩria kĩrĩra gĩaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo era jira ndukae gutwarwo ta mutumu mutari na maitho kana tari gutahwo taitwo niatumwo amaeni ndukanarumirire ta ndegwa ndirĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra.
kugoca na guthathaiya ni mieke ya kwaria kuma ngoro-ini yaku nginya ngoro-ini ya Ngai, na makiria ni kumuhoya Ngai keri. Na nikio Theophilus Church turagwitira kigoco mwaki kiumia giki tariki 17 na kiria kirikagwo o kiumia gia gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Ugoka onyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team amukugoca Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na oroho makiria tuihurerwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri na njira ya guturuta kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nu gwitikiretie kuona wara wa Saitani, nu kuhete roho wa uge wa kumenya wara wa Saitani ni uyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ucio arotura kigongona-ini giki, Ngai ucio arotura thiini wanyu, Ngai ucio aromutongoria. Murogia na wara na ugi wa gukũrana njemo ciothe cia mucukani, na mutikae gwitigira tondu ni gwitikirio ithuĩ twitikiritio. Rutha ni tuhe. Bwana asifiwe sana. Rutha ni twikite atia kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Saitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.